kuragia mwana no Agnes nĩ rĩega mwari wa ngethe mothe no makwa yes nyambe yes nguhe mweke ũyũ tondũ mũrigani ũkĩrĩtha wambe ũgĩtũgeithie nĩguo tũgĩthiĩ na mbere mwĩrori wa Kameme TV tabarĩra ĩno ya hũmũka geithĩka mũno na twĩ haha niĩ njĩtagwo Patrick Mugo ndĩ architect ũgĩkũyũ nĩ mũcori ndururo kana ũmenyi wa mĩkururo okay hiyo niyo definition ya architect mũcori wa mĩkururo mĩkururo okay ũcio nĩwe tũngiuga nĩ beki architect ũmwe yes niĩ ndĩ na experience ya mĩaka 30 wow ndĩ member wa board ya Borax okay na ndio mwarimũ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa mĩkururo kana ũmenyi kana ũtaũ wa mĩkururo University ya Technical University of Kenya TUK metaga TUK dari kutene okay thank you all right introduction karibu sana nake mundu gwitwo Mr Francis King'ori thank you muno Agnes yes na njĩtagwo Francis King'ori ndi quantity surveyor na ndina experience ya miaka 40 wow kumada graduate they were Borax I'm a member of the board of registration yes na gisavite day of thirikari miaka 36 okay retire 4 years ago from the public service where I retired as the chief conservator then you had to tukanĩtie tuna experience ya 76 years ingĩmĩturanĩra ĩyo na ĩyo nĩ experience nene hihi mũndũ enda gũtaũkwo quantity surveyor nake ekaga atĩa quantity surveyor ekaga atĩa rĩu quantity surveyor tũrutagĩra hamwe na architect architect agacora mĩkururo acora mĩkururo na gakanengera conservator conservator akamĩtaũra nĩgetha ĩre mwaki nyũmba ĩyo yake ĩkuma ciringi milioni 10 milioni 2 milioni 3 koguo thogora ithuĩ tũtabatagia mathabu macio ma mĩako tũkamataũra na tũkĩra mwaki uria oikinya rĩgũ cost mbeca cigana nĩgetha arĩkie atagũthiĩ na hathara na na hote kũrĩkia mwako wake right koguo rĩrĩa niĩ ndagĩa gaburoti gakwa ndecirie mwako ngwamba kwaranĩria na architect haya nĩgetha ndoka kũrĩ we kaingĩ tũkaga especially ladies tũkaga tuga ndĩrenda nyũmba hano we rĩu nĩwe ũhotaga kũnjorera wega kana nĩ ikinya rĩa mbere rĩa mwako ikinya rĩa mbere rĩa mwako yes nĩ rĩciria rĩaku the idea starts na maita maingĩ tondũ ina that technical knowledge yes na no mũhaka ũke kũrĩ architect architect nĩ egũgũteithia kũbanga meciria mau maku na gĩthweri tuga mbunifu wa mijengo mbunifu nĩ like a dreamer na tondũ nĩ athomithĩtio university mĩaka 5 agacoka agoka into the practice ena ũtaũ ũcio wa kũhota gũconvert idea ciaku ituĩke mwako ũrĩa ũrenda na mũkũruta wĩra nake mũtwaranĩte nginya mũico ũhoro mũcemania handũ hamwe ũguo nĩguo nyũmba yakagwo kana mwako wothe any mwako o wothe that iyo nĩyo basic kana nĩ commercial wambagĩrĩria na kĩroto na kĩroto kĩu nĩkĩo tũgagũtaũrĩra nĩkĩo architect agũtaũragĩra gĩkauma kĩ maratathi na nĩkĩo njugire architect nĩ mũcori wa mĩkururo tondũ akũheaga mĩkururo na nowe kũnengere QS mĩkururo ĩyo na yowe kuma hau ĩthiĩ kũrĩ engineer ũrĩa ũgũcora cuma hau nĩho rĩu kwambagĩrĩria all right hihi no nyambe Borax ĩkaga atĩa ũguo mũhana ta board ya quantity surveyors na architects rĩu board wĩra wayo it is a government body charged na kũregulate profession ya architect na quantity surveyor na ũguo ĩrĩkinya na mandate ya kũdiscipline koguo no ĩhote gũthiĩ na ile mũndũ na professional misconduct no suspendwo kana disciplinwo kana chargewo it is servaga under cap 525 cap 525 ya constitution ya Kenya and the board has been accepted from 1934 1934 huo ni koretwo kwa kahinda karaihu kugo ona mũndũ raima university no practice atahĩtũkĩtwo nĩ board ndagi practice na harĩ mũtaratara ũrĩa ũrũmagĩrĩra wa mbere ũguo auga board nĩyo regulatorga nĩwe tabaragĩra ũhoro wa mĩako wa architect
architect arĩkia university kana ona quantity surveyor tumeta graduate architect kana graduate quantity surveyor. Yes. Nĩ umaga nja akaruta wĩra atabarĩirwo nĩ mũndũ wa register na ikarĩte nja mĩaka ĩno mĩaka 2. Kuma hau nĩguo ekũgĩa na utabarĩirwo nĩ kũmũrora nĩ gĩthũngũ tuga internship. Okay. Kana attachment. Yes. Mĩeri 24. Iyo nĩ mĩaka 2 kana mĩeri 24. Auma hau rĩu nĩguo bodi yũkaga ĩkamwĩkithia kĩgeranio. Okay. Kĩgeranio kĩu no mũhaka ahĩtũke. Na ahĩtũka rĩu nĩguo aheagwo kanya kau kana ũhoti wa kũhũthĩra rĩtwa architect kana quantity surveyor. Okay. Koguo mũndũ ũrĩkĩtie tu na ndarĩ eka kĩgeranio kĩu ndabataire gũkorwo akĩhũthĩra rĩtwa quantity surveyor kana architect. Okay. Ũguo nĩguo mũtaratara ũkoragwo hana. Niĩ ndĩ ta mwakire ingĩcemania na quantity surveyor kana architect nĩ harĩ marũa mũmũhea kana nĩ akoragwo website ingĩmenya nakĩ atĩ nĩ mũhĩtũkie nĩ bodi ya Borax? Nĩ tũheanaga practicing license. Okay. Yes. Okay. Every year once rĩu hĩndĩ o architect uga warĩkia kũhĩtũka igeranio ũkeregister kwa board now as a member, as a corporate member rĩu nĩ watuĩka kĩ no ũtũmire kiugo architect no ũtũmire term quantity surveyor rĩu kuma hau every year. Okay. No nginya ũkoragwo update your records. No nginya ũgakorwo na practicing o mwaka. Okay. Aya. Yes. No nyongerere hau njuge he kĩũria woria kana mũingĩ ũngĩmenya atĩa kana mũndũ nĩ registered. Borax ĩna rũrenda website. Yes. Na rũrenda rũu rwĩna provision no access na nĩ ũkũingĩra one members arĩa registered na in good standing to gũtuĩka registered. He practicing license ĩyo ĩheanagwo o mwaka. Okay. Rĩu koguo ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa tũngiuga wĩna ũtaũ na wĩtĩkĩrĩtio gũkorwo akĩruta kana practice architecture kana quantity surveying. Okay. Haya. Nĩkĩ kĩngĩtũma nĩ tũkũingĩra he mathogora no himizĩra mwĩroreri bata wa gũcorerwo nyũmba nĩ mũcori ũramenya kĩrĩa aracora kana mũndũ ũhĩtũkĩtio ni board na watho wa bũrũri wa Kenya. Thank you Agnes. Mwĩroreri ngũkwĩra atĩrĩrĩ meciria maku me bata ma interpretwo. Okay. Mbeca ciaku ciĩ bata imenyererwo. Architect kana mũcori mĩkururo athomithĩtio kũgĩa na ũtaũ na ũmenyi na ũũgĩ wa gũrutania meciria maku na ndoto ciaku. Ukĩmũhũthĩra wĩna advantage ya gũkorwo atĩ kĩrĩa aragũcorera nĩ ũra get value for it. Nĩ arahota gũkũbangira space ciaku wega. Nĩ arahota ka 50 by 100 gaku nĩ arahota gũkũbanga wega. Okay. Nĩgetha ũhote gũkorwo nĩ ũra get the maximum utilization. Renda garage hena kamũgũnda. Icio ciothe wa ciana gũthakĩra handũ ha ciana handa tũmĩtĩ. Septic tank yaku akamĩigĩra handũ ĩtegũtukana na maĩ maku ma kĩoro ma kũnyua agacoka agagũtarĩria material iria ũkũhũthĩra citarĩ na goro na friendly na igũtũma nyũmba yaku ĩgĩe na kĩndũ gĩtagwo sustainability. Ũrũcio wĩna bata. Yes. Tũwaka nĩ ũndũ wa ũmũthĩ. Rĩu hau nĩho architect yokagĩra atĩ we ndararora thaĩka ĩno ararora future nĩ ararora cost na mũingĩ nĩ ararora management mwaka ũyũ gakwo atĩa mũtaratara wa mwako. Kumagia hau nĩ ekũtwarĩra kwĩna specification nake rĩu no erere hau auge ũrĩa gũthiaga. Ona beside that rĩu ũtũmĩte architect qualified rĩ wa mbere ina practice license na ina professional indemnity kuone covered. Ũngĩgathiĩ ũko kũrĩ kaũndũ ũtanaigua nako no hote kũmũthitanga kũrĩ board. No mũtarĩ registered rĩ nĩ akũrana rĩngĩ no twage kĩ level ĩngĩ mũngĩmũnyita tũmwĩre haha nĩ wahĩtĩirie Agnes nyũmba yake yarĩ ya ngoroba 3 wakĩte ĩmwe kana ũguo rĩu twatarĩria ĩtagwo atĩa
functionability ya nyumba ĩyo ndĩraruta wĩra. Yes. Rĩu kuma hau namo rĩu nani akĩnengera tweka mathabu. Rĩu rĩ mũndũ ũcio no koneka rĩu nĩarowete Daudi kana nĩ kabotithĩtie kũringana na nyũmba ya Arsenal nĩ architect rĩ ĩrenda mirioni 10. You see, wakira mwene nyumba leo nyumba ino ni ya milioni 10 wina cigana kiuga guide na ithatu hau ndenda kugesere ni wakaga kinyume kana rere kokaga kwiratirere ndena milioni 5 does it work the other way round the idea ni atiri actually ni interpret your dream properly no nawe ndukui dream yo yaku ri ni athogora uriku right riu ahota guthii warora kona kanyumba kau ni gathaka no kare une kauda milioni ko kana 12 na we na ithano kana ithathatu riu no nginya tukiinga tukiwa atiri bwana Kiwezi tungika ati haha nicio kuri architect either mekuru acoka cokie thi hanini akauma na rumu 10 ri tunyihanyihe tuketwa ke ithano no anyita kana koti uguo ciatigara inya reke ndibange no jekete no jethe financial facility nyongere icio ingi kana ndina kanyamu gakwa ndingirelease are you getting my point no ukiambĩrĩria mwako guti undu utoi ni uramenya atiri nyumba ino ndambĩrĩria na milioni ciakwa ithathatu ndio ndĩrĩthira no ikoto uguo ugaka nyumba ngicere kĩiyũre then nyumba nĩ yathira mbeca ciaku nĩ ciathira ndũrĩ mũrango you see as you say septic tank ndũrĩ septic tank no na rĩu planning koguo rĩu conservator nĩ araguteithia wĩke ki financial planning no project no menye harĩa wonje waku rĩ wa mbeca no ngĩka atĩa if o hĩndĩ ĩyo yake ya your dream to no tuke frustrated ũngĩthiĩ ũtuĩke wako gũtarĩ na ki na projection ya financial na cost planning right koguo we nĩ wĩkenagĩra handũ na thogora he kindu gitagwo budgeting budgeting idea ciaku cioka ni process ye bata muno na nĩngwenda mwĩrori ruothe budget ti mbeca iria ũreciria wĩ nacio budget ni kunyitanĩra idea ciaku tukarora thoko market ũrĩa hana tukagia na estimate nayo yukaga thoko ni horo wa mĩthanga na andũ na kagoto na mahiga na cuma na gaka ni very initial he formula tuhuthagira ya area to ni tugithomeirio horo ucio akorwo urenda nyumba ya square feet igana rimwe ngiri imwe turi uria tungi estimate riu kuma hau twina budget ona tugiuka gwika riu mucoro uyu detailed twina budget kuma hau riu twoka eka BQ yake tuona ningi ni akira tondu hau ena gakiro kangi detailed tukamicokia tukamika kindu gitagwo value engineering value riu ni kiria wina kio ni ki tungi sarenda ni ki tungi nigetha uhote gukora ona kiria urenda no ni twageria kunyigia cost handu iyo riu ni twita value engineering na riu ucio niguo mutaratara kana umenyi nyumba gucora na gwaka no science it's a science yes it is a science yes ni aweta BQ irogomagirira ki BQ no it is a bills of quantities bills of quantities yes after the budget today na riu akitere uga after to you are maundu macio mothe ri riu ke the detailed cost analysis ya nyumba yothe no be akoni muthingi uwe value yaguo okay floor ya mbere me value yaguo okay oguo uga septic tank equally structured o element ya miako kana kiwango igathikita atia ketwo mbeca ciayo ikakweli one whole thing igetwo bills of quantities yes kije ni ngumuritira gukutaria thaici moja economy uri rathie ni twaranaga na mwako ni maundu mariku hihi mwiroreri angi uraka kana ureciria gwaka angika gutigira ati thogora wake ndunambatira no ni agia na kindu some of the cost management tips iria cikoragwo kuo ni thiri turahoya secretary no nyambĩrĩrie undu wa mbere ni kubanga mubango waku o kuma kiambĩrĩria huthira professional nigetha ugie na dream yaku ĩrĩa ũrenda kumagia hau huthira mwaki wina experience nigetha gutikagĩa na wastage site tondu hau ni handu hamwe hakoragwo na ki andu aingi ni mauga ni ngwiyakira no tikuga ni chipa kwiyakira
reke ndore huthire mutaratara tuge wa form work. Form work. Oh, okay. Ukiyakira na kana trappers. Trappers, okay. No muhaka ugure ciothe. Okay. No ungihuthira contractor munini utari kiago ena ciake igire. Na koguo ni gukomborithia na hau nona ni ugu save. Labor cost ya contractor maita maingi ikoragwo iri okay. Iyo nini tondu ni kawira arutaga. Yes. Iyo ni njira imwe. The second one ni large scale, kugura material ciaku in bulk. Okay. Wibangite wega ni ukuhota kugura material ciaku ukaiga. Na kuri kindu twita economy of scale. Economy of scale ni gwika atia ni guguteithia. No turi aikori ndo cia mucio uguraga cie nyingi no to guo gu save. Yendo guthii supermarket. Yes. Ugure cia mwari mugima. Okay. Haya, kaundu kangi ni kurumirira watho.